Borithi a Nari nĩ marathuthuria kĩhumo kĩa mwaki ũrĩa ũcinire riko thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kimende. Kũrerĩkana mwaki ũtuthũkire thaa 11 cia rũcinĩ, no na thengia ya mũingĩ kũhanyũka gũteithia kũhoria gũtirĩ kĩndũ kĩhonokirio. Ona kũrĩ ũguo gũtirĩ mũndũ ũgurarire mũtino-inĩ ũcio. Nĩtũkorirwo nĩ mũkasa rũcinĩ ũyũ kĩndũ kuma thaa 11 gũgĩũka gũkĩa mwaki wanyita cukuru ĩno itũ ya Kimende na tũtirahota kũheana wega ũrĩa kũhiana. Kĩhumo kĩa mwaki tũtirahota gũtarĩria tondũ arĩa mona mwaki mbere mona mwaki wĩ igũrũ. Rĩu ona tũngĩgeria gũtuĩria gũtirĩ mũndũ tũngĩhota kũnjanjĩka na kuga irikua. Rĩu thirikari nĩ gwĩka ũtuĩria tondũ haitũ tũtingĩhota kuga tondũ ithuĩ nĩ mwaki wonekana. Yes, nĩ kũraraga riko ikĩhĩa onokorwo nĩ gĩtheri kĩu kiuma riko na mboco icio tũtingiuga mũno tondũ mwaki ũcio wĩ gatagatĩ-inĩ. Rĩu mwaki hĩndĩ ĩrĩa ũhĩire na nyũmba yatuĩka nĩ yagwa ndũngĩhota gũtarĩria wega harĩa mwaki umĩte. Nĩ kũhĩire mbembe, nĩ kũhĩire mboco ona mĩtu nĩ tũkoragwo nayo gũkũ. Utensils metha iria cikoragwo na structure yothe nĩ hĩire, koguo ta aciari nĩ tũmakĩte mũno tondũ ũyũ nĩ mũrigo mũnene na nĩ tũrona atĩ aciari tũtingĩhota gwaka kitchen na mũthenya ũmũthĩ nĩ tũrarigwo ciana citũ ikũrĩa kĩ tondũ nginya thuburia ciothe nĩ cihĩire nginya iria modern. Koguo nĩ tũrona atĩ nĩ ũritũ mũnene na tũtiũĩ tũgwĩka atĩa. Koguo ũndũ ũrĩa tũngĩhoya nĩ atĩ thirikari itũ tafadhali mũteng'ere mũtũteithie tondũ ona ũmũthĩ ciana no ikũbatara kũrĩa ranji na tũtiramenya tũgwĩka atĩa, especially our MP his honorable Mbũrũ wa Kahangara. Nĩ tũrakũria ũteng'ere cukuru ĩno itũ ya Kimende, nĩ njũĩ nĩ ũigagĩra tũbeca twa CDF nĩgetha ũke ũtũteithie tũmenye the way forward ũrĩa ciana ici cikũrĩa na ũrĩa tũkwambĩrĩria gwĩciria ũhoro wa gwaka kitchen ĩngĩ na tũngĩhoya twakĩrwo kitchen njega.